tugithina mbere ati atungatiria kanitha citiganite no mathiite na mbere na kurekereria ndumiri cia mwaka mweru. Tugithie kuria mwena wa Kiambu thini wa mucii wa ihoero wa Kirima kaunti ya Kiambu. Muikariri giti wa kanitha cia kiroho guku bũrũri-inĩ Bishop Michael Michoki Muthikabu Gathoni Kirima mathiete na mbere na ukorwo makiuria atongoria ndomwe na muingi ukorwo makihunjia thayo muno makiria riri twerekeire thini wa ithurano cia mwaka wa 2022 na kuria marakoretwo makirekereria ndomiri ino mari thini wa mucii uyu wa ihoero mwena uyu wa Kiambu. Aria marugamite ite na aria marenda ite tigai gweta itina na kurumana na bara endiai kiria inyue mwina kio nikio ngitwikira no uratwikiria atia mbere utanoka riu ningi uhoro ucio atubeca tunini murahe ciana citu nigutiganwo nacio. Present eno yahingurirwo 1994 tusaitete on 63.5 acres kundu kuria Ngai ari na ni andu ingi muno mokaga kuhoya Ngai guku. Mahoya maitu ni mabururi witu kucokeria Ngai ngatho ati umuthi muthenya wa 1st of January 2022 nionete wega gutuhe life. Ni turaririra Ngai ati andu aria maratutongoria na aria maratwatha mabe mone Ngai. Matthew 6:33 yugete seek first the kingdom of God. Na mwaka wa 2022 ni mwaka wa kuiguithania. Gutiri uhoro wa ukabira ithuothe turi a Kenya. So let us be honorable men, teach us what we will do, what we are seeing you